Kinyuthi de jagana ni kio ndenda twaniririe hamwe na mutaramu wa kuma East West Seeds nigetha tutaririe atiriri uhoro wigie nyanya no turarie horo wayo na ndiguririkanirie wega itagwo Harmony F1 nigetha tutaririe ugi wayo na nigetha haria we ungienda kumenya ni uramenya uhoro wayo about kihanya Jambo magwitaga atia na nigetha ngwite njetago Alex Mugo yes mutaalamu wa mbego kuma company East West Seeds. Wonderful umuthi ni muthenya mwega muno na ni njui ni turenda kumenya maingi megie Harmony F1 tabo tutaririe atiriri kuga F1 ni kuga atia kuga F1 ni kuga ati ni improvement ya nyanya okay from mother parent yes ne nyanya igire ikoyo different traits yes desirable traits rirendekana okay ikigo handu hamwe nigetha tukagena the desired now plant koguo twamita F1 ni nyamu iciarithanitio na njira iria yagiriire wonderful tutaririe ngurani ya guthambia mbegu na F1 niki guthambia mbegu ri no kuweka kindu gitagwo seed multiplication okay gute kindu wa improve gute kindu wakorwo wongerera mbegu iria no ukorwo weka kindu gitagwo seed multiplication muthenya wa umuthi bwana Miringu we wita mutaramu wa muhe max cigana wathiuruka mugunda uyu 1 to 10 ungimuhe cigana nima murimi uyu ni mugeriu yes no ni ndakora tumahitia twiho kidogo utikiaga tumahitia yes koguo 1 to 10 wa muhe 1 to 10 no ndimuhe max nyanya tutaririe ici igiri wa muguithia niki max ici igiri ne gurutira murimi uyu ni tondu gutikiaga challenges urimi-ini na tutiko 100% max ya mbere ndamuruta ni tondu wa kindu gitagwo blossom end rot okay blossom end rot ni murimu unyitaga nyanya muno mostly ni tondu wa kuga there's not gutina calcium ya kuigana he mumera ucio na muno calcium itihotaga kwambata muno kwi mumera koguo rira kwagĩa na prolonged period kana different watering regimes yes wakorwo ni wacerithĩria maĩ muno ugacoka ugekĩra maĩ so itago inadequate watering riu nĩkĩo gũkoragwo na mũrimũ ũrĩkũ mũrimũ wa calcium okay riu ũgĩkathiĩ ũrore nyanya yaku harĩa thĩte kwĩ hĩu ũrĩ mũrimũ wĩtagwo blossom end rot na ũretagwo nĩ tondũ wa kwaga calcium max yo ngĩnda mũruta nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo late blight nĩ retagwo nĩ tondũ wa heho ya kwĩna heho nyingĩ it's a fungal disease but it is no ikorwo controllable and the way to control fungal disease ni uka make sure ati hindi ciothe ukihura dawa ni urahura dawa ya heho ni tondu heho ingira kuma akorwo hena hinya ta tutaririe ici nyanya ri wanunengera niki thina wa mugunda uyu kindu ndona kiega murimi ucio nekite spacing njega iri yagiriire na nikio urakora nyanya yake itina huru muno ni heho no kona nyanya ni irahota nginya guciara wega itina ka flower abortion tondu matunda ni mahota kwihanga wega max yo again ni yakite staking njega one of the preparation ya nyanya ro ari manyanya ni ukahota ku make sure ni weka staking ni ku staking wega ni korona nyanya ni irahota guciara nginya iguru the other thing muri cio ekite wega muno ni ahotete gwika mitaro yake ni mearie ni irahota kuiga mai ikahota kuiga mai wega the other thing muri cio ekite nyanya yo ni honu turario horo wigie Harmony F1 niki tuge nyanya yo niyo murimi wothe agirwo gukorwa kirima na hihi twacagura Harmony F1 niki okay Harmony F1 derigire na nyanya icio cingi mbere ithu East West mbere atuletete nyanya ni twamba tugeka kindu gitagwo ground check tukathi ku murimi tukona murimi arenda nyanya fulani ithu tugeka analysis tukarora murimi tukarora area ri niki kiragia arimi tugacoka tugathi thoko tukakora muguri nake tukamuria atiriri nyanya urenda nyanya ihana atia thoko ino yaku ni nyanya iriku irendeka guku so Harmony F1 bere ni nyanya iraciara piu Harmony F1 ni semi indeterminate tomato semi indeterminate ni kuga ati nyanya yo ni iraihia gukira ici ingi cia kawaida koguo kumaanisha nyanya yo ni irahota guciara kwa for a long period of time arimi makoretwo makigio ni murimu witagwo bacterial wilt Harmony F1 ni nyanya irahota gwitiria muthingitho niyo twitaga bacterial wilt tarua ndathiuruka mugunda uyu ndinona ona nyanya imwe inyititwo ni muthingitho koguo it is ni turageri go solve problem ya muthingitho kuri murimi ya kathatu gukorete rira rigicenjacenjie muno na arimi magakorwo makigio ni kindu gitagwo yellowing nyanya igakorwo hindi ciothe nyanya ni iratuika yellows
igaita mathangu ndathiũrũka mũgũnda ũcio ndĩrona nyanya ĩro green despite the fact that kũrarĩ na heho kũrarĩ na mbura koguo Harmony F1 nĩ nyanya ĩrahota gwĩtiria yellows especially rĩrĩa kwĩna mbura nyanya ĩkũraga ĩreka gũkũra ĩro green. The other advantage ndĩrĩa arĩmi mahande Harmony F1 tuga nĩ kilimo biashara nyanya no wahanda rĩ nĩ ũrenda kũmĩtwara kwĩ nĩ ũrenda kũmĩtwara thoko nĩ ũrenda ĩtĩkĩrĩke thoko-inĩ. Nyanya ĩno nĩ nyanya nyũmũ piũ. Harmony F1 nĩ nyanya very firm na ina shelf life ya 21 to 30 days nginya makĩria nĩthia nginya mweri ũmwe na nuthu kũringana na harĩa ũmĩigĩte. So nĩ nyanya ina shelf life ndaihu. Shape yake nĩ oval, oblong oval. Nĩ nyanya ĩtĩkĩrĩrĩte thoko-inĩ gũtirĩ thoko ũtaendia nyanya ĩno ya Harmony F1 mũgũri wothe nĩ aramĩenda. Arabu nginya kĩrĩa gũcenjia kwayo rangi kwĩ nyanya itacenjagia rangi icenjagia manuthu yo nĩ ĩrahota kwĩrua na ĩgatuĩka ĩkeruha yothe red hamwe. Arĩmi aingĩ arĩa othe njiguĩte makĩherera ũrĩmi wa nyanya nĩ tuta absoluta ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ tuta ĩno rĩ tũkũrũa nayo na njĩra ĩrĩkũ? Gũkoretwo na ndawa nyingĩ cia kũhũra tuta absoluta no most of the time nĩ ũkoraga that kagunyũ kau nĩ gacokaga kambĩrĩria gwĩka kĩndũ gĩtagwo mutation. So the only way ta arĩmi kũgitĩra tuta absoluta mbere arĩmi nĩ marorie magekĩra mĩtego ya kũnyita ya kũnyita gatuta kau that fly nĩgetha mbere ya kĩingĩrĩte mĩtego ĩgakorwo yanyita fly kau nĩgetha ĩkahota kũ reduce. Secondary in case kaingĩra na rĩrĩa wahũra ndawa arĩmi nĩ marorio makageria kũ mix the active ingredients nĩ tondũ kena active ingredients nyingĩ cia kũhũra kagunyũ kau koguo nĩ advisable rita rĩrĩa wona wahũra ĩno next time alternate the active ingredient ya ndawa ĩrĩa ũrahũra nĩgetha gatikamenyere ndawa mageka kĩndũ gĩtagwo kamitate kakamenyera ndawa ĩyo rĩu gagakorwo gatirakua. East West Seed certified seed ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ tũkũmenya atĩa mbegũ nĩ ikinyanĩirie ikĩro? Okay, ithuĩ ta East West Seed mbegũ citũ ikoragwo certified na mbegũ citũ thĩinĩ wa ta Kenya twĩna distributor arĩa tũkoragwo twa-appointĩte na mbegũ ciothe cia East West ta Harmony F1 ikoragwo ipakĩtwo na sachet cia East West Seed. East West Seed International. Yes. You know, that's the only way ya ku certify na mbegũ citũ original. Na mbegũ citũ ikoragwo na distributor ũmwe nĩwe Kenya Highland Seed. East West Seed tũdiraga na mbegũ different cia horticulture. Tũkoragwo na mbegũ cia nyanya, twĩ mbegũ cia hoho, twĩ mbegũ cia biribiri kari, twĩ mbegũ cia mababaĩ, twĩ mbegũ mĩthemba mĩingĩ, twĩ mbegũ cia sweet corn. Mũno nyanya ĩno tũraria ũhoro wayo Harmony F1 nĩkũ nakũ ĩngĩkorwo ĩgĩka wega? Wĩrore na mũrĩmi mbegũ ĩno tugire nĩ very strong on bacterial wilt koguo nyanya ĩno nĩ ĩkaga wega kũndũ kũrĩa kwĩna high cases of bacterial wilt na area ici nĩ ta area cia Central Region kũu nakuo nĩguo Kĩrĩnyaga kwĩna Embu area ya Masinga Dam Ekalakala nĩ ĩkaga wega nginya kũtasa Nyanza area cia Nyanza nĩ ĩkaga wega mũno Baringo Mogotio it's a very nĩ nyanya ĩrahota gwĩtiria mũthingitho piũ koguo mũrĩmi ũkorwo wĩna thĩna wothe mũgũnda waku wĩna mũthingitho nyanya yaku nĩ gũcagũra nĩ Harmony F1. Mbegũ ĩno ya Harmony F1 no mĩone through representative maitũ ta East West Seed no mĩone through niũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0701 354 770 o kana no mĩone through distributor maitũ nĩmo Kenya Highland kana Raw Seed na no kũmanyita through their representative na namba yake ya thimũ nĩ 0780 440 939. Na inyuĩ nĩ mũkoragwo na agronomist anyu arĩa makoragwo? Tukoragwo na agronomist countrywide. Yes. Arĩa mahotaga tukoragwo tũgĩthiĩ na tũgĩteithania namo na arĩmi arĩa mangĩ. Ciugo ciaku cia mũthia bwana Alex tukĩrĩkĩrĩrie nĩgetha mwĩroreria akĩinũke. Ciugo ciakwa cia mũthia nĩ atĩ arĩmi macagũre mbegũ cia East West Seed. Ithuĩ ta East West Seed tugaga better seeds for better yield. And we have farmers at the heart of everything we do. Atia ndengio muno uguo nĩ kuga atĩ tũkoragwo na mũrĩmi thĩinĩ wa ngoro thĩinĩ wa wĩra ũrĩa wothe akoragwo akĩruta acio mete East West Seed. Ndĩroka kiugia atĩa rĩrĩa twambe tũikĩrie no tũgĩcokereria kaida atarĩ kũraihu tũkorwo tũkarĩnia hamwe na bwana Mĩrĩngũ tũrĩkĩrĩrie nake nĩgetha agĩtwĩre atĩrĩrĩ thoko ya nyanya ĩno ya Harmony F1 ihana atĩa. Nĩ tũracoka thutha wa kaida atarĩ kũraihu.